TV, Murata wa Ngai. Mundu gwitwo Jeremia akienderio mugunda ni kazini yake. Jeremia 32 akiuga kundu guku ni kuriguragwo migunda, na to migunda tu, ni migunda nginya ya mithabibu. Mithabibu ti matunda maya, lime, macungwa, marimau na matunda ma githaka ma kundu guothe. Ino niyo migunda iria i Malindi. Mwihaririei mugie na migunda mirathime ni Ngai. Ngai amurathime na mwekega guku guothe murona nitukumwenderia. O ploti ni 190. Aria meguka mbere andu 5 tukumahe na 150 offer. Aria twinao guku muthi magurite mundu eka nowe turakwenderia na plot ya 50 by 100 190. No aria meguka mbere ni 150. Namba cia thimu ni 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Na wahura thimu namba iyo ni ukwaririo kana ni ukwaraniria na muiritu ugwitwo Salome Wambui. Ni eguguteithiriria kuma hau guthii na mbere nginya utigirirwo ni wanyita title deed yaku. Thank you. We mwega mwiroreri wa Theophilus TV o hamwe na Murata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witu aheo goci. Afilipi 4 kamuhari ga 6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nikio niĩ Jetha na niĩ Salome Wambui turagwĩtĩra mahoya ma o mweri maria magakorwo tariki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio igakorwo deliverance kana ukuri. Mahoya maya magatongorio ni Bishop John Githire guku kanitha-ini witu wa Theophilus Church mwena wa Njatha-ini Ngomongo Marurui. Karibuni sana munyitanire hamwe na ithuĩ. Amen. Ucio twetekirie thĩinĩ wa mundu na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Rũrũ nĩ rũĩ rwa Sabaki na noyo wa River. Neno nĩ Sabaki Bridge. Rũĩ rũrũ rũitĩrĩire haha iria-inĩ. Ĩno nĩ taũni ya Malindi. Na kuma haha daraca-inĩ ĩno gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Ĩno nĩ junction ya kuma Malindi gũthiĩ Lamu na kuma Malindi gũthiĩ Barisho. Kuma daraca-inĩ ya Sabaki River na nginya haha nĩ mita 150 na kuma haha gũthiĩ nginya mũgũnda-inĩ witũ no ndagĩka 40. Mũgũnda nĩ guoyũ na wothe nĩ mũirige. Mekatilili Primary School ĩ haha, Baricho Secondary ĩ haha, barabara ĩrĩa tumire nayo ya Malindi Baricho nĩ weno. Mũgũnda ũnyitĩte barabara. Thitima ĩ haha, fiber ĩ haha, maĩ magereire haha mũgũnda-inĩ witũ. Majirani nĩ waya ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ. Ũũ nĩ mũndũ wagũrire na akĩiga mbũri. Onawe no ũgũre na ũrĩithie mbũri. Nĩ twamũkĩra mũgũnda kwa Murata wa Ngai Limited. Ũhoro makĩria tũcerere kũrĩa Ruiru Mebri, Theophilus Plaza, Murata wa Ngai Limited. Namba ya thimũ 0742 38 38 38 kana 0742 41 41 41. Waranĩria na Salome.
Karibuni sana. Asante. Huyu nĩwe Salome ũrĩa ndamwĩragĩra twĩ kũrĩa Malindi. Ataitũ nĩ cirĩkũ? Karibuni. Karibuni sana huko kwa Murata wa Guide Limited. Karibuni sana. Karibu. Asante sana. Ino nĩ Awalis Muigai wĩgwatĩre title. Thank you so much. Itokena tondũ wa kũhingia kĩrĩko. Thengiũ mũno. Ngai mũrathime. Amen. Ino nĩ Joel Karanja. Niwe ũyũ. Thengiũ mũno nĩ gũtwĩhokera. Thank you. Thank you. Richard niwe ũyũ. Yes, thank you. Thengiũ mũno. Yes. Karibu. Asante. Thank you. Peter Njogona wĩgwatĩre title. Asante. Thengiũ mũno. Nĩ twarĩkĩrĩria maũndũ mothe na nĩ marĩkia kwĩgwatĩra title. Onawe ũkawĩgwatĩre ng'ũndũ yaku gũkũ kwa Murata wa Guide Limited. O ta ũrĩa twamwĩrĩire kũrĩa Malindi, loti ĩmwe 50 kwa 100 nĩ ciringi 190 na woka ũteng'erete nĩ 150. Ngai akũrathime. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Jesũ witũ nĩ tondũ wa kwĩhokerwo mũthenya ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngehokerwo no getha ngocithie rĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani ũrĩ bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ũrĩ o matũũra-inĩ marĩa ũrĩ na ngetĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ngagoca Ngai na ngamwĩhoka na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũgomithania nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthenya ũyũ wĩtagwo ũmũthĩ nĩgetha twaranĩrie kiugo kĩa Ngai na twaranĩrie mũgambo wa Ngai na tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo tũteithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na tũteithĩtio nĩ ũhotani wa Ngai. Rekei tũhoe ariũ na ithe witũ nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV na oho no tũrĩ thĩinĩ wa Murata wa Ngai TV na no tũrĩ mwena-inĩ wa YouTube na no tũrĩ mwena-inĩ wa kũrĩa kũngĩ guothe kũrĩ na mĩtambo ya ũkinyanĩria. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega na wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũigua tha na wĩ mũhotani. Nĩ thengiũ nĩ kũnjiguĩrĩra tha, nĩ thengiũ nĩ kũnyita guoko Baba. Ũhotanĩire tu no ũndũ wa kũnyenda, ũngitĩire tu no ũndũ wa kũnyenda. Ngai nĩ ndakwambararia mũno, Ngai nĩ ndakũgoca mũno. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ tondũ wa hinya waku nĩ ndakwambararia mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani.
ona ni ndaguthaitha witikire gutheria mwiri uyu wakwa na meciria makwa na thakame iria theru ya gaturume. Ngai kigongona kia ma nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndahoya wĩra ũyũ waku ũrutĩke ũtegũthererio nĩ kĩguũ, ũtegũthererio nĩ maĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wonanĩtie. Ngai ndakũhoya mũno ũtũrekere tu mawĩhia na mawaganu maitũ, nigetha wĩra ũyũ waku ndũkae kũhotomio nĩ Saitani. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tondũ nĩ wonanĩtie na ũkaguũria mĩbango ĩrĩa andũ mena mwĩrĩ na thakame marabanga, no konania maru maturĩtio maki, ũkonania keheri-inĩ gũthiĩtwo gwĩka atĩa. We wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ ndũrĩ wahitha andũ aku ndundu, nĩ thengio nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, ndahoya wĩtĩkĩre kũgitĩra kĩgongona gĩaku gĩtikae gũthererio na kĩguũ. Ngoro nyingĩ cia andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio nĩ ciĩrirĩirie gũthatia wĩra na kũhukia wĩra, no nĩ ngũgũtĩĩa mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũhithaga andũ arĩa wendete ndundu. Nĩ ngũgũtĩĩa mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia kana ũkagarũrũka. Nĩ thengio nĩ tondũ wa cikaro iria cikarĩtwo, na nĩ thengio nĩ tondũ na wa gĩikaro gĩkĩ njikarĩte ngĩambararia rĩtwa rĩaku na ngĩrĩgoca nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Igua tha tu nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩaku, nĩ ũndũ wa ngoro ĩtetukanĩtie na ngoro ĩtethahĩtie ĩna mwĩhoko na kĩgongona gĩkĩ. Jehova tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa mũrĩithi mwega marĩ thĩinĩ wa matũũra matiganĩte bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Ndamaiga moko-inĩ maku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, na nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku. Tũgĩtungata ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndeiga moko-inĩ maku, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũngitĩra, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũhotana, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre tu kũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha hote kũrĩithia andũ aku ũrĩa ũkwenda, ti ũrĩa athuri marenda kana atumia, ona ti ũrĩa anake na airĩtu marenda kana ciana nyinyi, no nĩ ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekwenda. Roho wa Ngai hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ũthomithie na ũtũthomithie hamwe na andũ aya. Ũtũrute morutani marĩa megũkenia Jehova Jireh, ũtũrute morutani na ũtũthomithie maũndũ marĩa megũkenia Jesu Kristo, mũrĩithi wa arĩithi, mũthĩnjĩri wa athĩnjĩri, ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ. Nĩkĩo ndeiga moko-inĩ maku, ndakwĩra nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndeiga harĩ we menyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani agocwo. Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Stephen Kamande na ndĩ mũhonoku, na tũrĩ ta athuri a kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ nĩ tũramwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ
mweri 2 mweri wa 5 2025 kuma mathaa ma thinacara guthie na mbere maria tugatongorio ni theme ya deliverance kana ukuri. Mahoya maya magatongorwo ni Bishop John Githire na inyuothe muri anyite ugeni. Mwiroreri wa Theophilus TV ni ndakugeithia hamaritwa makwa njitagwo Kansura Jane Chege na nenie ngurehagira tafarira ya mumbire wa mwanya. Na riu Theophilus TV ni tucokereirie na mururumo mweru. Riu no uhote kwamukira tafarira eno thiini wa Theophilus TV mwena wa Pang, Nairobi na matura maria marigiceirie. Oroho no ukorwo gitwirorera mwena wa Murata wa Ngai TV thiini wa Signet mwena wa Baringo, Nyahururu, Laikipia, Naikuru na matura maria marigiceirie. Nyitanagira na nie Kansura Jane Chege o muthenya wa Saturday thaa 1 cia hwaini. Nitugie kariko. Ahoya hoya gale mwathani, ahoya hoya gale mwathani, donye halewe ukanigwacereire handu-ini ha kanitha wa Theophilus Church Jathaini de mutungatiri wa guku Theophilus Church Jathaini getwo Pastor Lucy Njoki ngamunyita ugeni muno makiria mugoka mahoya ma mweri 2 kuringana na uguo twataririo ni ndungata cia Ngai. Guka kwanyu ni gugakenerwo muno. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Ngai amurathime mukihaririria guka. Amen, amen, amen. Arogocwo andu a Ngai muri na thayu na muri na gikeno kio honokio. Nie ndiho na ndina thayu wa Mwathani na ndina gikeno kio honokio wa Jesu Kristo na ngakena ni kumenya ni gutugwo ndugitwo ni Mwathani na ngarithio ni Ngai uria utacenjagia kana akagaruruka. Nijui na inyuĩ mwĩna thayu na nijui nĩ mũrĩ na hinya wa Ngai na mũrĩ na mwĩhoko harĩ Mwathani. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku itheru rĩa Ngai, thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 4:4 tukinyitanira thĩinĩ wa mitambo-ini ya Theophilus TV
oho nĩ njũĩ no tũgwatĩtio gwatio hanini nĩ mũrata wa Ngai TV. Ngai witũ aromũrathima mũno mũno ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ njũĩ nĩ tũthomete maũndũ maigana ũna na nĩ tũthomete kiugo kĩa Ngai, na harĩa twatiganĩrĩire last week nĩ twathomire Ezekiel 4 tũkĩambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere, na rĩu tũrorete nginya kũingĩra kamũra-inĩ ga kana. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ amwendete na Ngai witũ nĩ amũiguagĩra tha, na ũhonokio wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Nĩ tũkoretwo na programs itiganĩte na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere na kuongerera program thĩinĩ wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, iria ciarĩ kuo, iria cioragirwo na iria cianinirwo na iria cionũhirwo na iria itambĩrĩirie nĩ ikwambĩrĩria. Na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũka kwa hinya wa Mwathani na tũtikwĩgũmĩra. Ngacokia ngatho nĩ tondũ wa promo icio cioetwo nĩ andũ a Njatha-inĩ na ikoywo wega, na ngacokia ngatho nĩ tondũ wa team ya management. Inyuothe ngoiga Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ona inyuĩ andũ arĩa mũrerorera ngoiga Ngai amũrathime na mwĩke wega, arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa YouTube na arĩa mũrĩ mwena-inĩ wa mũrata wa Ngai TV na arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Rĩu rĩ, tarekei tũcire. Mũreciria atĩa ũhoro wa gũka kwa Mwathani? Ũhoro ũyũ tũkĩwarĩtie no andũ makona tarĩ itherũ, andũ makona ta atarĩ guo, andũ makanoga nĩ gweterera, andũ makaigua anga ta gũtarĩ ũndũ ta ũcio ũkoragwo kuo. No nĩ ngwenda kũmũririkania gũka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo kũrĩ hakuhĩ, na nĩ ekũgĩra kanitha. Nĩ tũthomete maandĩko nawe na ndikuga nĩ tũgĩthomete maingĩ, no tũtiagĩte kiugo kĩmwe kana igĩrĩ tũthomete niĩ nawe, na tũtiagĩte ũndũ tũthomithanĩtie mũndũ na ũrĩa ũngĩ. No nĩ ndĩronaga nĩ tũraga guoya na Ngai, tũtiretigĩra Mwathani ũyũ. Na nĩ tũtuĩte wĩra wa Ngai wa itherũ na tũkaũtua o ta wĩra wa kawaida. Nĩ tũtuĩte ũtungata ũndũ ũngĩ, na nĩ tũhũthĩtie wĩra ũyũ. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra tũgĩe na roho wa kũmenya wĩra ũyũ wĩna mwene, na ũgĩe na ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo atĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ rĩa gwĩtigĩra Ngai. Na matukũ marĩa tũratũra nĩ ma kwĩnyihĩria Ngai. No nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ gwĩkĩrĩra nda ciake o tarĩ Ngai,
tukariganirwo ni Ngai wa iguru turatungata nigetha tukona muoyo. Nijukiirwo ni uhoro wa uria arutwo Mwathani makuire. No horo cio wanenehera ngoro yakwa muno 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 kuma rucini rwa thaa 2 ndi kuria kanitha-ini witu wa Njathaini. Uhoro wa arutwo Mwathani wanenehera muno. Ndarora ndona korwo hihi ni umuthi uyu ri ni tugukwira wira uyu kugituika ni kurogo na kugituika ni mahoya ma diviners maraiguirwo, kugituika ni mahoya ma rogi maraiguirwo nikio rakuire tondu twi mahinda-ini moru. Madivina magirogira ni mahoya maitu kana magiga ni mahoya maitu marahingicithanirie miario. Nimuraremirwo ni kuga uria ramutwarite to ni marahoete. Ngai ni atuiguirire tha niguo kwiragwo. Ngai witu ni mwihokeku ariu na ari ithe witu. No rekei twitigire Mwathani witu Jesu Kristo. Uhoro ucio warutwo Mwathani ni uneneheire na njira itegwiciragia tondu guikarithio njikarithirio thi na ndambiriria gucirithio thutha wa ndarikia kuona andu aria othe nyuma nao. Ndacirithio muno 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 no uhoro ucio wanenehera meciria makwa na ngoro yakwa. Ndona uhoro wa arutwo Mwathani uria mathinikire no ririkane moimite gitaro giki kia Afrika na makwiriire guku kuri makwiriire Ethiopia, kuri makwiriire mabururi maria maturigiceirie. No Ngai witu atumangie na undu umwe ngwenda gukwira. Aja huthu muno aja no tangiciria wira ni mukuire no gaitirwo thakame. Wira ni mukuire no gaitirwo thakame. Ati na andu aria mararua na wira ni thakame ya muru wa Ngai mararua nayo. Mundu uria urorota kigongona kia Ngai ni thakame ya muru wa Ngai ageire kiene. Ndaigua kunyiha muno na ndera Ngai wakwa andeithie ndikanyarare thakame. Mugambo unjirire thakame ni nyararitwo muno. Thakame ni yageirwo kiene muno ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ni yageirwo kiene muno. Ariu na ari ithe witu menya riria utareka uria kwagiriire ni thakame uragira kiene. Ni thakame uragira bata wayo. Ini weraitikire mutharaba iguru na ni wendaga iguteithie, ni wendaga ikuhotanire ona ni uwi kuhoya nayo no nduri na bata wayo. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha muno. Tereke ngwire ni twagirirwo ni kugia na bata na thakame.
Nuwona mahinda maria turi ona tugitoragia na undu wa wira wa tunua twitu ni turabatara kumenya kuhuthira thakame no nio tusonorithitie ni tusonorithitie igongona riria riarutirwo ni ithe Ngai ria Mũriũ kumurehe muhuro wa riũa agitembũrangwo mbaru agitembũrangwo mwĩrĩ mbaru ikiuma thakame na maĩ no igongona riu tukarinyarara. Ngai tuiguĩrĩre tha maũndũ-inĩ mothe tondu ni thakame ya mũrũguo tunyararĩte tuthambie no tutherie nayo. Uguo ariũ na ithe witũ we wamũrĩtwo nawe ũmenyanĩte na Mwathani tiga kunyararithia igongona rĩa thakame. Magongona nĩ maingĩ mararutwo na mawĩra nĩ maingĩ marutĩtwo moru na thikũ ici ona igongona rĩa hoi mĩhianano magongona mothe marekĩrwo makanitha-inĩ kũrĩa na kũnyua kũratwarwo kanitha-inĩ kwĩhumba nguo cia designers na macindano kũratwarwo kanitha-inĩ no nĩ maruga marongorerie ũndũ ũngĩ tiga thakame ya gatũrũme. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie mũno no gĩthiĩ handũ hothe hoya Ngai no kahoya Ngai ũrikĩire ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atwarane hamwe na ithuĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ taingĩra thĩinĩ wa Isaia 30 na nĩtũgũcoka tũthiĩ thĩinĩ wa 31 ũingĩre thĩinĩ wa Isaia 30 Isaia 30 Isaia chapter number 30 tuthome 1 to 5 tucoke tuingĩre Isaia 31 1 to 5 ũigue. Na rĩrĩ Jehova ekuga ũũ kaĩ ciana iria nemu o kũrema irĩ na haroi o icio iciragĩra ũrĩa igeka na itihoekĩrĩra harĩ niĩ ningĩ ciĩhumbaga na maũndũ macio cio nyene no timo ma roho wakwa ugai amen nigetha ciũranagĩrĩre mehia nĩkũgũcokerera hau. Na rĩrĩ Jehova ekuga ũũ kaĩ ciana iria nemu o kũrema irĩ na haroi o icio iciragĩra ũrĩa igeka na itihoekĩrĩra harĩ niĩ ningĩ ciĩhumbaga na maũndũ macio cio nyene no timo ma roho wakwa nigetha cioranagĩrĩre mehia. Nikĩo gĩtũmaga wone maruga maingĩ mũthĩ mahumbagwo uniform. Nikĩo gĩtũmaga wone ũmũthĩ nĩ kũheanagwo kũndũ kũingĩ dressing code
tondu nĩ iruga irongorerie undu, nĩ igongona irongorerie undu, nĩ igongona rĩrĩ na iruga rĩrĩ rĩtihoirwo kĩrĩra he Jehova, rĩkoragwo rĩrĩ iruga rĩa gũtharia andũ meciria na kuonia andũ mũrĩ o Ngai-inĩ, no atongoria iruga matirĩ Ngai-inĩ. No mũkamenya nĩ ndamwĩraga. Bwana asifiwe sana. Maruga mangĩ tũraharĩrĩria thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai tũtihoete kĩrĩra harĩ Jehova, tũtihoete kĩrĩra harĩ Jehova. Maruga mangĩ tũreka nĩ magwĩka nĩgetha tũcokanĩrĩrie mbeca na tũhithanĩrĩre mehia na tuonekane no tũrahota gwĩtana na gũgoko. Thikũ ici andũ aingĩ mareciria gwĩtana na gũgoko nĩ andũ 50 kana 2 atĩ wĩ Ngai-inĩ mũno. Maruga nĩ ũkũharĩrĩria na nĩ megũkwo nĩ andũ a magongona manyu. Tarĩu nĩ ndaharĩrĩria mahoya ma mweri, mũkagwo nĩ andũ arĩa marĩa mwena wakwa kĩũmbe na arĩa mehokete Ngai. Nĩ igongona rĩrĩ ta rĩu rĩrĩa twĩnarĩo rĩa mweri 2 nĩ ihoere kĩrĩra na nĩ iheanĩre kĩrĩra, na nĩkĩo rĩrwagwo narĩo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ no timo ma roho wakwa. Tũgũkũrana atĩa ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na tũkũmenya atĩa inyuĩ mũtirĩ akĩĩgu? Nĩ gwĩtua mwĩtuaga irimũ no mũtirĩ irimũ. Nĩ mwendete gũkenia athani anyu nĩgetha mũgocagwo na mũtĩagwo na mũgwetagwo mĩtambo-inĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Nĩ ngũgũcokerera Isaia 30 kamara-inĩ ka mbere na nyitithanie na gakerĩ na gagatatu na gakana na gagatano. Tũcoke tũke mwena ũyũ ũngĩ wa Isaia 31. Na rĩrĩ Jehova ekuga ũũ: kaĩ ciana iria nĩmu o kũrema irĩ na haro-ĩ, o icio iciragĩra ũrĩa igeka, iciraga maũndũ ũrĩa igeka nĩgetha cione gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩgetha ihote kũrĩha bills, nĩgetha ihote kũrĩha mathirĩ, na itihoe kĩrĩra harĩ niĩ. Nĩ kũrĩ magongona tũcirĩire gwĩka tũtahoire kĩrĩra he Jehova na tikĩheane. Bwana asifiwe sana. Ningĩ ciĩhumbaga na maũndũ macio cio nyene. Ũkerwo kwĩhumba na ũndũ witũ, ũkwĩhumba na ũndũ witũ we mwenyewe, ũke na ũndũ waku na ũkaheo kodi ya nguo. Ũkerwo mũgekĩra shati cia blue na inyuothe mũkerwo mũgoka na mini skirt kana na nguo cia mabiriri, na inyuothe mũkerwo athuri mũgoka na shati na ngiri haha mũhuko ĩihũa. Bwana asifiwe sana. Ningĩ ciĩhumbaga na maũndũ macio cio nyene no timo ma roho wakwa, nĩgetha cioranagĩrĩre mehia. Ndiũĩ kana nĩ waigua, ndiũĩ kana nĩ ũrathikĩrĩria na kana nĩ ũrataũkwo. Ndirĩ kũndũ ngũkwĩra ũthiĩ kana wage gũthiĩ. Thamiri yaku yakorwo ĩtongoragio nĩ irio cia nda na ngumo, ona ũngĩgeria gũkanio ndũngĩkanĩka. Thamiri imwe cia andũ a Ngai iratongorio nĩ mũcingo wa nyama na mũcingo wa maruga. Thamiri imwe cia andũ a Ngai nĩ ciakuire
itongoragio nĩ ngumo na igweta na maũndũ matiganĩte. Wũiye hinya wakwa ĩ, nacio nĩcio cikũrũkaga ithiĩ Misiri itahoete kĩrĩra harĩ niĩ, nĩguo ikĩĩgiritanie na hinya wa Firaũni, kwĩgiritania na hinya wa mũtungatĩri, kwĩgiritania na hinya wa bishofu, nĩgetha bishofu ndagakwage iruga-inĩ etanĩte. Kĩu nĩkĩo kĩrarĩ andũ aingĩ, kĩu nĩkĩo kĩrarĩ andũ aingĩ. Na ikehoka kĩruru kĩa Misiri gĩcigitĩre. Aburera ĩrĩa ũreciria no ĩkũgitĩre ndĩrĩ na ũhoti. Kĩruru kĩrĩa ũreciria wĩ thĩinĩ wakĩo gĩtirĩ na hinya, tondũ nĩ gĩakirio mwaki wa kũngĩ. No ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua, no ũrĩa ũrĩ roho wa gũtaũkwo ataũkwo. Kũrĩa ũratwara mabataro maku gũtirĩ na Ngai, nĩ gwakirio mĩaki ya kũngĩ. Kũrĩa ũratwara ng'aragu yaku ũkahoe mũtu, gũtirĩ na Ngai. Ũrigithathi nĩ wendirio. Mwathani Ngai witũ aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha. Kĩruru kĩa hoi mĩhianano kĩngĩgĩkũgitĩra atĩa? Kĩruru gĩtarĩ na wathĩki kĩngĩkũgitĩra atĩa? Kĩruru gĩtarĩ na kwĩnyihia kĩngĩkũgitĩra atĩa? Kĩruru gĩtarĩ na wathĩki kĩngĩkũgitĩra atĩa? Kĩruru kĩa mwĩtĩo na kĩa ũiru kĩngĩkũgitĩra atĩa? Kawe na maitho makuona na ndũrona. Tathikĩrĩria ũiguĩra-inĩ ya gatatũ. Tondũ ũcio hinya ũcio wa Misiri nĩguo ũkamũconorithia inyuĩ. Hinya ũcio wa Misiri nĩ ũkũmũconorithia. Hinya ũcio wa mĩaki ya kũngĩ nĩ ũkũmũconorithia. Na ũkũmũconorithia mũthenya barigici. No andũ arĩa Ngai athurĩte na andũ arĩa Ngai endete, ndereka ihinda rĩa gũconorwo rĩakinya maconorithĩrio hau. Ngai nĩ ekũmathara na mahingũre maitho. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekũmathara na mahingũre maitho, tondũ nĩ Ngai. Haleluya. Atĩ tondũ ũcio hinya ũcio wa Misiri nĩguo ũkamũconorithia inyuĩ, ona kuo kwĩhoka kĩruru kĩa Misiri kũmũrehithĩrie ngũĩ. Ngũĩ nĩ kuonekana ikundi-inĩ cianyu na ngurubu-inĩ cianyu. Ngũĩ nĩ kuonekana itindo-inĩ cianyu. Ngũĩ nĩ kuonekana nginya bamĩrĩ-inĩ cianyu. Na mũtikoige nĩ ngũĩ mũrathĩrĩrio tondũ nĩguo mũĩ kuoha na gũthiora na gũthoma Thaburi 35. Iwe thomagwo nĩ andũ agima kĩroho, nĩgetha mataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Thome ĩyo ĩngĩ hau Thaburi 44. Ũthome yothe, tiga gũthoma ĩyo ya 35. Ona tiga ũguo tacoka na thutha na haha ũguo thome ya 31. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue. Ona harĩa anene ake maikarĩte Soani, nao arekio ake magakinya Hanesi-rĩ, othe nĩ magaconokera andũ acio matangĩmaguna na ũndũ ona ũrĩkũ, o acio matarĩ gĩteithio ona kĩrĩkũ kana kĩguni, tiga o maconorithio nĩo mameneke. Atĩ na harĩa anene ake maikarĩte Zoani, nao areki ake magakinya Hanesi-rĩ, Bwana asifiwe sana, othe nĩ magaconokera andũ acio matangĩmaguna na ũndũ ona ũrĩkũ, o acio matarĩ gĩteithio ona kĩrĩkũ kana kĩguni, tiga o maconorithio nĩo mameneke. Niĩ rekei ndĩmwĩre, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ nyendete wĩra ũyũ wa Ngai wa ũtungata.
na ndingĩrira Ngai kũnjĩta ndĩ ndungata yake, tondũ nĩamenyire athura njamba, na ndũkanerire rũgendo-inĩ rũrũ, na ndingĩringithania wĩra wa ũtungata na wa athamaki wakwa wĩ igũrũ, tondũ ti wa mĩaka ĩtano, ũguo ndingĩrira. Nakĩo ndĩmwĩraga rwĩmbo, tũinaga rwĩmbo, nĩũngĩrira aca ndingĩrira, nĩũngĩrira aca ndingĩrira nĩkĩ. Ũguo ndingĩũka haha kũmũhe ũhoro ndĩmwĩre atĩ niĩ ingĩrwo thure wĩra ũngĩ, ndingĩthura wĩra wa ũtungata, ona ingĩigĩrwo mawĩra 99 ingĩthura ũtungata. Bwana asifiwe sana. Othe nĩ magaconokera andũ acio matangĩmaguna na ũndũ ona ũrĩkũ, o acio matarĩ gĩteithio ona kĩrĩkũ kana kĩguni. Nĩ tũkoretwo twĩ umbrella-inĩ itarĩ na gĩteithio kana kĩguni, itarĩ na ũteithio na ũrĩkũ kana kĩguni. Andũ maconorithĩtie wĩra wa Ngai, andũ manyararithĩtie wĩra wa Ngai, andũ magĩrĩte mĩaki ya kũngĩ atĩ tondũ nĩ ya mabũrũri ma nanja magoka magakia igongona-inĩ cia Ngai, tondũ mararĩ na makanyua na makehumba wega na makahumbwo wega, makagũrĩrwo tũkari twega, magakĩrwo tũnyũmba twega, taithi ĩkarutwo njega ya 150 o mweri. Rĩu ũgaconorithia wĩra wa Ngai nĩ ũndũ wa irio cia rwĩga rũmwe, ũgateithio tũbills tũrĩa tũkĩrĩho. Bwana asifiwe sana. No ngorwo kũrĩ andũ manyararithĩtie kanitha, nĩ andũ arĩa meĩtaga andũ arĩa moimagaraga. Ngai nĩ atũteithie. Taingĩra rĩrĩ thĩinĩ wa thaburi Isaia 31, tondũ ndakwĩrĩra gũthoma hau, ndiũĩ kana nĩ mwanyita, na ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo andũ a Ngai, kana mũkwambĩrĩria o kuga nĩ twaigua no gũtirĩ makinya mũngĩkinya, no ti kwenda nĩ kuohwo meciria. Haya, kamũira tũkinye Ezekieli 4:4-rĩ, taingĩra thĩinĩ wa Isaia 31. Atĩrĩrĩ, kaya arĩa maikũrũkaga mathiĩ Misiri magateithio marĩ na haro-ĩ, o acio merĩgagĩrĩra hinya wa mbarathi na makehoka ngari cia ita nĩ ũndũ nĩ cingĩhĩte mũno, na makehoka arĩa mathiaga mahaicĩte mbarathi nĩ ũndũ atĩ mena hinya mũno, no maticũthagĩrĩria ũrĩa Mũtheru wa Isiraeli kana makarongoria Jehova amateithie. Bwana asifiwe sana. Niĩ nduĩte matua na kĩgongona gĩa Theophilus Church ndigũikũrũka Misiri ngateithio. Gũkũ Misiri kwĩna TV cia ngoma, gũkũ Misiri kwĩna radio cia ndaimono, gũkũ Misiri kwĩna ibanda cia ngoma, gũkũ Misiri kwĩna maũndũ moru. Rekei ndĩmwĩre, gũkũ Misiri kwĩna maũndũ mekuo moru, na mbarathi ciaku icio mwĩrĩgagĩrĩra ti cia kĩgongona kĩa Ngai. Mwĩrĩgĩrĩrei ũteithio wanyu ume harĩ Jehova, mwĩrĩgĩrĩrei ũteithio wanyu ume harĩ Ithe witũ. Tareke ngũcokerera rĩngĩ Isaia 31. Atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩmako, kaya arĩa maikũrũkaga mathiĩ Misiri magateithio marĩ na haro-ĩ, mwathi kũhoya ũteithio kũrĩ Afilisti, mwathi kũhoya ũteithio kũrĩ ahoi mĩhianano, mwathi kũhoya ũteithio kũrĩ andũ arĩa marĩ na hinya na andũ arĩa marĩ igweta na andũ arĩa marĩ mbarathi cihenya na mbarathi ndungu. Kũu nĩkuo muona mũgĩre ũteithio. Mwĩrĩgagĩrĩra hinya wa mbarathi ciene, mbarathi cia kũgwatio nĩcio imũtongoragia hinya-inĩ na mbara-inĩ cianyu na ita-inĩ rĩanyu, mũkaga kwĩhoka mbarathi cia kĩhumo kĩanyu, ona ciĩhunyũku-rĩ itaragĩkũhoithia mĩhianano.
tita wagite kwihoka muciari waku ukihoka muciari ucio muriganitie nake kuu neighbor tondu ni mutongu. Ona ndwenda gwitania na mamu wanyu, enda gwitania na tata wanyu wa Nairobi, tondu nĩroneka mbarathi yake aina igweta na ina hinya. Ona ugakana muciari waku ni tondu we ti mutongu na ni kionje, no ucio mutongu na ti kionje ni mbarathi imwe ya iria ciina hinya ukamihoka, ndukananyarare muciari waku. Ati ucio merigagirira hinya wa mbarathi na makehoka ngari cia ita ni undu ni cingihite muno, ona makehoka aria mathiaga mahaicite mbarathi ni undu ati mena hinya muno, no maticũthagĩrĩria haho thikĩrĩrie muno, maticũthagĩrĩria uria mutheru wa Isiraeli kana makarongoria Jehova amateithie. Rekei ndimwire ithuĩ tutigũcũthĩrĩria mbarathi iria irĩ Kenya kana iria irĩ nja wa Kenya, tutigũcicũthĩrĩria, tũgũcũthĩrĩria Jehova atuteithie. Niĩ ngũcũthĩrĩria Jehova andeithie, ngũtongoria kĩrĩndĩ gĩkĩ na ndĩkĩre kĩrute gũcũthagĩrĩria Jehova agĩteithie, tondu twĩhoka mbarathi iria cioimagarire igĩthiĩ tene, tũtiũĩ ciathire kũrongoria Ngai ĩrĩkũ, tũtiũĩ ciathire kũgwatia mĩaki ĩrĩkũ, tũtiũĩ ciathire igongona-inĩ irĩkũ. Ngai witũ nĩ atũteithie tũtigane na mĩaki ya kũngĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, na mũndũ ũrĩa ũkũigua igue, mũndũ wa gwĩtĩkia ĩtĩkie, mũndũ wa gũkararia akararie. Niĩ ngũmũruta na ngũmwĩra ũhoro wa gũcũthĩrĩria Jehova ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, nigetha tũrongorie we atũteithie, tondu ũcio nĩwe Ngai. Tutikwĩhoka hinya wa madigiri, tutikwĩhoka hinya wa madokta, hinya wa maprofesa, hinya wa mainjinia, hinya wa mareverend, tutikũmehoka. Rekei twĩhoke Jehova o ũrĩa we mũtheru wa Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Tutikwĩhoka ma masters, tutikwĩhoka ma PhD, tutikwĩhoka ma degree, tutikwĩhoka ma doctor, tutikwĩhoka ma professor, tutikwĩhoka. Tani ndikwĩhoka na ndingĩthenga hau. Nĩ kwĩhoka hinya wa ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, rĩtwa rĩake nĩ Jehova, rĩtwa rĩtacenjagia kana rĩkagarũrũka, rĩtwa rĩiguanagĩra tha, na rĩtwa rĩrĩ na ũhoti, Jehova mũnene wa ita. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria wĩra-inĩ ya kerĩ. No rĩrĩ onake nĩ mũũgĩ na nĩ agatwarithĩria andũ ũũru, na kiugo kĩrĩa oigĩte rĩ ndangĩcoka kwĩricũkwo, no nyũmba ya ekinaĩ nĩ kwarahũka akarahũka amĩũkĩrĩre, ona athahie ũteithio wa andũ arĩa mathugundaga waganu. Tathikĩrĩria raini ya gatatũ. Rĩu rĩ andũ a Misiri no andũ a gũkũ thĩ oro ũguo. Andũ acio mwĩhokaga marĩ igweta no andũ a gũkũ thĩ oro ũguo. Andũ acio monekaga ta me mbarathi cia ihenya na mena mataitũ manene no andũ a gũkũ thĩ oro ũguo. Nĩ maandĩko. Andũ a Misiri no andũ a gũkũ thĩ oro ũguo. Acio mwĩhokaga, acio matũmaga mũgarũre kĩgongona mũgakia mĩaki ya kũngĩ, acio matũmaga mũgarũre kĩgongona mũgakia mĩaki ĩtagĩrĩire ĩtekũgocithia Ngai, nĩ tondũ wa waganu wanyu. Mũkĩhithaga, mũgĩtuaga inyuĩ nĩ inyuĩ athingu mũno na nĩ inyuĩ atheru mũno, mũgĩtuaga inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩire mũno wĩra-inĩ wa Ngai,
andũ a Misiri no andũ a gũkũ thĩ oro ũguo, na tathikĩrĩria haha na tio Mũrungu. Na njĩragio ũgatuĩka nĩ ũratũtema, rĩu ũhanĩte andũ a Butere Girls, rĩu nĩ ũratũtema mũno. Na niĩ nĩ maandĩko ndĩrathoma, na tio Mũrungu, nayo mĩĩrĩ ya mbarathi ciao no nyama theri. Ugai amen. Na itirĩ maroho thĩinĩ wacio, tondũ roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa mũndũ ũyũ wagarũrũkire nĩ wakuirwo nĩ mĩaki ya kũngĩ. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Jehova agatambũrũkia guoko gwake, andũ acio nĩ makahĩngithio magwe, mũteithania ona mũteithio nao othe mahoteke, mũhĩngwo na mũhĩngani othe nĩ ariko. Nĩkĩo ndĩroiga niĩ nĩ ngũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ na nyanĩrĩre rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, mũgendi wa kana, tondũ nĩ mondigĩtie. Njugi ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, na ũrĩa kĩnjathĩte na ũrĩa kĩrandeithia. Bwana asifiwe sana. Ngũthomerera-inĩ ya kana, nĩ gũkorwo Jehova aranjĩra ũũ atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa mũrũthi kana kĩana kĩaguo ũraramaga ũkĩrĩa nyama ĩrĩa ũnyitĩte, na ndũmakio nĩ mĩgambo ya arĩithi. Hau nĩ ũranyita ũndũ, Mwathani arogocwo. Ngũcokerere, nĩ gũkorwo Jehova aranjĩra ũũ rĩu niĩ atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa mũrũthi kana kĩana kĩaguo ũraramaga ũkĩrĩa nyama ĩrĩa ũnyitĩte, na ndũmakio nĩ mĩgambo. Ĩno mĩgambo nĩyo ndĩrenda ũnyite, ndũkamakio nĩ mĩgambo ya igenyo, ndũkamakio nĩ mĩgambo ya arĩithi, ndũkamakio nĩ mĩgambo ya mandagĩtarĩ, ya maprofesa, mĩgambo ya arĩa marĩ igweta, ona mokĩte marĩ kĩndũ kĩingĩ, marĩ kĩrĩndĩ kĩingĩ metanĩte nĩguo maũkĩrĩre kana wĩtigĩre nĩ ũndũ wa inegene rĩao rĩ. Ũguo noguo Jehova mũnene wa ita agaikũrũka, ũthikĩrĩrie, agaikũrũka ahũranĩre kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni igũrũ, ona gĩthũngũri-inĩ gĩakĩo. Amen. Ũguo mũrũthi ũtetigagĩra, kana kĩana kĩa mũrũthi gĩtetigagĩra, nĩũrĩa ũraramaga ũkĩrĩa ũnyitĩte nyamũ ĩrĩa ĩguĩmĩtwo nĩ mũrũthi. Ndĩmakagio nĩ mĩgambo ya nyamũ kana ya arĩithi ĩkĩrĩa. Mũrũthi ndũmakagio nĩ mĩgambo ya nyamũ kana ya arĩithi, ndĩmakagio nĩ mĩgambo ya arĩithi arĩa me gĩthaka-inĩ. Na mũrũthi ũyũ tũnyitĩte ũyũ tũratambũra gwĩtwo Mwathani witũ Jesu Kristo, tũtikae kũmakio nĩ mĩgambo ya arĩithi, tũtikae kũmakio nĩ mĩgambo ya mareverend, ya mapasta, ya mabishop, ya maarchbishop. Makio nĩ kĩrĩa ũnyitĩte ũhĩmbĩrĩtie ũrarĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke ngũthomerera-inĩ ya kenda ndũgĩrĩre hau Isaia 31 laini ya kenda tũcoke na harĩa haitũ. Hinya wao ũrĩa ũratariĩ ta rwaro rwa ihiga nĩ ũkamathengera nĩ ũndũ wa ũrĩa magwatĩtwo nĩ guoya, nao anene ao mamakio na mate kĩbebero kĩao, mate bendera. Ngai ũroteithia andũ arĩa mambarĩrĩtie bendera ya Theophilus ũguo na nĩ matukanĩte. Ngai ũrotũma maguoyohe mamĩrekie, mũndũ athiĩ etindie. Na tondũ rĩtwa rĩrĩ nĩ itheru, Saitani ndũkareke andũ mehithe rĩtwa-inĩ rĩrĩ. Saitani andũ matikwĩhitha rĩtwa-inĩ rĩrĩ. Ngai ndũkareke andũ mehithe rĩtwa-inĩ rĩrĩ, nĩguo ngwendaga kuga. Saitani na andũ ake matikwĩhitha rĩtwa-inĩ rĩrĩ. Andũ arĩa makĩtie mĩaki ya kũngĩ matikwĩhitha rĩtwa-inĩ rĩrĩ. Na ikĩo ndagũthomera laini ya kenda. Hinya wao ũrĩa ũratariĩ ta rwaro rwa ihiga nĩ ũkamathengera. Ũtungata ũrĩa ũronekaga wĩna hinya,
utungata ũrĩa ũronaga to tangĩgerera waganu-inĩ nĩ ũgerete waganu-inĩ. Anointing ĩrĩa ĩronekaga tetangĩhutĩka, Saitani nĩ amĩhutĩtie. Ariũ na ithe witũ, nĩgetha thatie kĩrĩra kĩa Ngai. Maguta marĩa maronekaga na marehoketwo nĩ andũ mũno nĩ marairwo nĩ mũici, rĩu marataremwo ũrĩa mũndũ ekwenda. Gũtirĩ, nĩkĩo thiaga ũgakora rĩu na mũhunjia nĩ mirenja ya ũhoro arahunjia kĩhunjio kĩa experience na arahunjia kĩhunjio kĩa Google. Google nĩ yokire gũteithia andũ arĩa magwĩte. Bwana asifiwe sana. Nao anene ao mamakio na mate kĩbebero kĩao. Ũguo nĩguo Jehova ekuga, owe ũrĩa wakĩtie mwaki wake Sayuni na icua rĩake rĩa kĩmwaki kĩnene rĩ Jerusalemu. Nĩũkwenda tũthome Thaburi 44 kana tũmĩthome rũciũ? Ke tũmĩthome rũciũ. Twĩha andũ a Ngai, Ezekieli twĩha mũtiko makĩte haha nĩ waigua nĩ harĩ ũndũ wanyita kana no mathoma ta marĩa mangĩ tũthomaga? Nĩ harĩ ũndũ wataũkwo kana ũkuga no wakunya mahiga? Andũ gũkũ nĩ mahiga makunyaga, na makunya mahiga matitigaga gũkunya. Makunyaga tu mahiga, no magaikara hau mahiga-inĩ macio marakunya. Andũ gũkũ mangenetie mũno thikũ ici. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Rĩrĩa twĩriganĩte nawe nĩ twaingĩrire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli 4, na ũmũthĩ Ngai nĩ atũhotithia gũthoma Isaia 30 kwambĩrĩria 1, na twathoma Isaia 31, twathiĩ ũguo na twarĩkĩrĩria na kamũra-inĩ ga 9. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ndiũĩ kana nĩ wanyita nginya hau. Na ndiũĩ kana nĩ wataũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ wakĩrĩkia gũkunya mahiga tũthiĩ na mbere. Nĩ warĩkia gũkunya mahiga? Kei tũgĩthiĩ mbere. Kũgũcokerera ngũ-highlight Ezekieli 4 kwambĩrĩria 1 nginya 3 nĩgetha ũririkane harĩa twakinyirie mũthenya wa Friday, na nĩgetha tũnyitane wega na twambĩrĩrie wega. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Ezekieli 4 kwambĩrĩria 1, no nĩ gũthoma nĩgetha ũririkane ũrĩa twathomete. Kamũira ũrĩkie gũkunya mahiga-rĩ, tũkorwo twaririkanania mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ningĩ we onawe mũrũ wa mũndũ wĩyoere ituba-rĩ ũrĩige mbere yaku, ũcoke ũrĩkurure igũrũ, mũhianĩre wa ũrĩa itũũra rĩtariĩ, narĩo nĩrĩo o itũũra rĩa Jerusalemu. Laini ya 2, na ũrĩtharĩke na wakithie inyamũ ndaya na igũrũ cia mũtharĩko cia kũrĩũkĩrĩra, ningĩ ũitithie kĩhumbu gĩa tĩĩri rũirigo-inĩ rwarĩo, ona ũrĩakĩrĩre iraro ũrĩhotorere, na ũigithie mĩgogo mĩtungu ya kũmomora rũirigo rwarĩo mbarĩ ciarĩo ciothe. Thutha wa ũguo ũcoke wĩmathĩre thani ya kĩgera, ũkĩhande gĩtuĩke ta ngerekano ya rũirigo rwa kĩgera rwĩ gatagatĩ-inĩ gaku na itũũra rĩu. Ũcoke ũrĩng'ethere nĩgetha rĩtharĩkwo, na nĩwe ũkarĩtharĩka. Ũndũ ũcio nĩguo ũgatuĩka kĩmenyithia harĩ nyũmba ya Isiraeli. Nĩ mwaririkana harĩa twakinyĩte? Tareke tũingĩre laini ya 4. Ta thikĩrĩria ũigue haha no nyite.
na nĩngwenda ũndirikanie twa komentire atĩa ũhoro wa gũkoma mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho. Ndiũĩ kana no ũririkane ũrĩa twatigĩrĩire kana tũigĩte tũkuga atĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ harĩ ndũ twagwetete ũhoro wa mwena wa ũmotho, na ndiũĩ kana nĩ ũraririkana tondũ nĩ njũĩ harĩ kaũndũ tũigĩte tũngĩhĩtũkĩra thĩinĩ wako. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ona ningĩ atĩrĩ, ũkome na mwena waku wa ũmotho, ũcoke ũigĩrĩre waganu wa nyũmba ya Isiraeli, ũcoke ũigĩrĩre waganu wa nyũmba ya Isiraeli. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa matukũ maigana marĩa ũgakoma na mwena ũcio rĩ, ũguo noguo ũgakua waganu wa andũ ayo. Andũ a Ngai, haleluya. Ngai tũtaũrĩre kiugo gĩkĩ, no tũhe ũũgĩ na ũmenyo. Roho wa Ngai ĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩtũthomithia, na andũ aya ũreke manyite no mathomithie arĩ we. Ibuku rĩa thimo rĩ, thimo ciandĩkĩtwo nũ? Na ikoragwo handũ Ngai thimo. Thimo ikoragwo hatandirikania andũ a Ngai. Niĩ ndamĩona. Taigĩra thĩinĩ wa thimo 16. Ithatũ 16. Thimo ithatũ 16. Na tũreke twambĩrĩrie 15 nĩgetha tũthome 15 na 16 na 17 tũkinyie hau. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio ũgwĩtwo ũũgĩ ũrĩa wa ma bata gũkĩra ruru ĩrĩa ndune, na indo ciothe iria ũngĩrirĩria gũtirĩ kĩngĩhota kũgerekanĩka nake. We no wĩtĩkĩre gwĩtwo mũtumia ũrĩa ũũgĩ ũrĩa wa ma. Mũtumia ũcio gwĩtwo ũũgĩ ũrĩa wa ma bata gũkĩra ruru ĩrĩa ndune. We no wĩtĩkĩre wĩ mũtumia gwĩtwo ũũgĩ ũrĩa wa ma? Kana wĩ mũtumia nĩ kuuga ugaga huria na mwena ũyũ, huria na mwena ũyũ. Ũũgĩ ũrĩa ũkoragwo naguo nĩ wa kũhurĩria andũ anyu, nĩ wa kwĩhurĩria, nĩ wa kwĩhurĩria ũhatĩrĩrie mũthuri. No wĩtwo mũtumia ũũgĩ ũrĩa wa ma? No ũringithanio na ruru ĩno ndune? Na indo ciothe iria ũngĩrirĩria gũtirĩ kĩngĩhota kũgerekanĩka nake. Ũmũthĩ kwĩna atumia aciari matha mararera matarĩ na mũthutũkanio wa iruka nginya mathas a kĩroho. Ndiũĩ kana nĩ kũroneka. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa 16. Rũhĩ-inĩ rwake rwa ũrĩo arĩ na ũraihu wa matukũ. Nĩ rĩrĩa ũkomete kana nĩ rĩrĩa ũkĩrĩte? Ezekieli atwĩra atĩa harĩa Ezekieli 4. Na mũririkane mũtikae kũriganĩrwo, ĩno ĩkoragwo
iri Bible study ona tuli mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũguo andũ a Ngai mũtikanogage nĩ gũthoma scripture nyingĩ. Kwĩ hĩndĩ tũtathomaga, no kwĩ hĩndĩ ũrutani wĩtagia scripture cigana ũna, nĩgetha andũ aya Ngai makanyitana magataũkwo. Rũhĩ-inĩ rwake rwa ũrĩo arĩ na ũraihu wa matukũ, na ruo rwa ũmotho arĩ na ũtonga na gĩtĩo. Rũhĩ rwa ũmotho nĩ ruo ũraihu wa matukũ, rũhĩ rwa ũrĩo nĩ ruo ũraihu wa matukũ, na ruo rwa ũmotho arĩ na ũtonga na gĩtĩo. Tareke gũthomera raini ya 17 nĩgetha twambe tu discuss haha. Njĩra ciake irĩ o maũndũ ma kũiguithia mũndũ wega. Njĩra cia Ngai irĩ o maũndũ ma kũiguithia mũndũ wega. Hau ũnyite mũno. Na tũcĩra twake tuothe no twa thayũ. Tũcĩra tũrĩa Ngai witũ ageraga nĩ twa thayũ. Njĩra iria Ngai witũ ageraga nĩ cia gĩkeno. Tũcĩra twake tuothe nĩ twa thayũ. Ezekieli arenda gũtũruta atĩa haha? Ũhoro wa Ezekieli 4:4. Mũndũ gwĩtwo Suleimani arenda gũtũruta atĩa? Ũhoro wa thimo ithatũ kwambĩrĩria harĩa 15, 16 na 17. Njĩra iria we ũgeraga rĩ, ona rĩrĩa ũkomete rĩ, nĩ ikoragwo ci cia thayũ. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ makomaga magĩthugundaga ũrĩa ũgathira rũciũ. Maandĩko magatwĩra atĩa? Atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa makomaga magathugunda waganu marĩ o ũrĩrĩ. Nĩ kũrĩ andũ makomaga makarikĩra meciria-inĩ, ũgeciria mararikĩra Ngai-inĩ, no geciria mararikĩra kĩhoto-inĩ gĩa gwaka kanitha, no mararikĩra kĩhoto-inĩ kĩa ũrĩa gĩthire angĩthira wa Waithĩra, mararikĩra kĩhoto-inĩ kĩa ũrĩa kanitha wa Theophilus ũngĩthira, mararikĩra kĩhoto-inĩ. Njĩra iria maragerera ti njĩra cia thayũ. Nowe ndũkanakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa ũrimũ ũcio, na ndũkanahoere thũ ciaku ũũru, ona ndũkanacienjere marima, tigana nacio. Ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai ũtaũkwo wega, ndũbatiĩ kũhoera thũ yaku ũũru. Tondũ nĩkĩ? Tondũ nĩ ũgimarĩte kĩroho. Nĩ tumĩte mbara-inĩ cia twaikia mĩguĩ ithĩrĩrĩke makore mathece gĩthũri, twaikia mĩguĩ yenda kũmatheca nginya matwĩ mathece. Ũrĩ o hau? Kaĩ ũkũrĩtwo nĩ Ngai ũrĩkũ? Niĩ rĩu ndige gũturia maruthaithe Ngai nĩ tondũ wa wĩra wake, nyambe hoere thũ ciakwa. Na maandĩko manjĩrĩte atĩrĩrĩ, atĩ ũhoyagĩre thũ ciaku no ciendage. Love your enemies and pray for them. Njage kũhoera arwaru, hoere thũ. Ngũmwenda mũkĩendaga na mũtekwenda. Bwana asifiwe sana. Njĩra ciake irĩ o maũndũ ma kũiguithania maũndũ mega, na tũcĩra twake tuothe no twa thayũ. Njĩra ciothe cia Ngai nĩ cia thayũ. We wagaga thayũ nĩkĩ? Tondũ ndũrĩ njĩra-inĩ ya Ngai. Njĩra ĩrĩa ũgeraga rĩ, nĩ ya kũiguithia mũndũ wega kana nĩ ya kũiguithia mũndũ ũũru? Mĩkĩre yaku ya maũndũ rĩ, nĩ ya kũiguithia mũndũ wega kana nĩ ya kũiguithia mũndũ ũũru? Rĩrĩa ũkomete rĩ, ũthugundaga maũndũ marĩkũ? Rũhĩ-inĩ rwa Ngai witũ ruo rĩo rĩ, twerwo rũrĩ na ũraihu wa matukũ, naruo rũhĩ rwa Ngai ruo mũtho rĩ, arĩ na ũtonga na gĩtĩo. Ngai tũiguĩrĩre tha. Tondũ wa kwehera rũhĩ-inĩ rwa Ngai, nĩkĩo tũraboci gĩtĩo kuoneka. Tondũ wa kwehera njĩra-inĩ cia Ngai, nĩkĩo ũraihu wa matukũ ũraga. Tondũ njĩra iria tũragerera cia Ngai
nĩ kũhenania tũrahenania nĩ cia Ngai tondũ itirĩ na thayũ. Njĩra iria tũragerera nĩ cia macindano. Gũkũ kwaharĩrĩrio iruga rĩrĩ gũkaharĩrĩrio rĩrĩ rĩngĩ gũkũ tondũ twĩ competition-inĩ, tũtirĩ ũtungata-inĩ, twĩ thĩinĩ wa competition. Mwathani arogocwo. Gũkũ kwaharĩrĩrio Monday prayers, gũkũ gĩgũkaharĩrĩrio ladies night, gũkũ gĩgũkaharĩrĩrio Valentine, gũkũ tondũ twĩ competition-inĩ ya maũndũ. Bwana asifiwe sana. Mwaharĩrĩria iruga mwarĩta kamweretho, aya angĩ nao mekũharĩrĩria iruga marĩte parental blessings. Ndiũĩ kana nĩ tũranyita, tondũ nĩ andũ mateng'eranĩtie ta marĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩhurĩria, o ta ũrĩa ngũkũ ĩhuragĩria tũcui twayo hĩndĩ ya ũgwati yoke, tũhithe na mathagu mayo ngurue-inĩ ya mathagu mayo. Ũguo noguo tũrĩ hĩndĩ-inĩ ya ũgwati, no mathagu-inĩ marĩa tũrehitha na njĩra-inĩ iria tũragerera itirĩ na thayũ tondũ ti cia Ngai, tondũ ti cia Ngai. Njĩra-inĩ iria tũragerera ti cia Ngai, njĩra-inĩ iria tũragerera itirĩ na thayũ tondũ nĩciakĩtio mĩaki ya kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 30 kwambĩrĩria 1 nginya 5 na 31 twathiĩ na mbere na twarũga nginya kamũra-inĩ ga 9. Na rĩu ningĩ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 3 kwambĩrĩria 15. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai aromũtuga na aromwĩka maũndũ mega, na Ngai arotwarana hamwe na inyuĩ. Tareke taingĩra thĩinĩ wa Thimo 17 nĩho ngũroraga laini ya 11 mũthenya nĩ tũgũgĩthoma. Taingĩra thĩinĩ wa laini ya 11 na ũkururĩre kiugo kĩu. Mũndũ ũrĩa mũũru arongoragia o ũremi. Mũndũ wothe mũũru arongoragia ũremi, ona angĩkanio ndakanĩkaga. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa mũũru arongoragia o ũremi, tondũ ũcio nĩ mũrekio muma nda akarekerio. Mũndũ ũrĩa mũũru arongoragia o ũremi. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Na mũndũ ũrĩa mũũru ndamenyekaga nĩ mũũru, nĩoĩ kwĩhitha mũno. Tarĩu ingĩtua gwĩtua haha ndĩ mwega, inyuĩ ingĩtua ndĩ mwega mũno. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa mũũru arongoragia o ũremi, no nyite kiugo kĩu. Mũtumia ũrĩa mũũru arongoragia o ngarari, arongoragia o kwaga gwathĩka. Mũthuri ũrĩa mũũru arongoragia o waganu, arongoragia maũndũ matangĩteithia mũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Taria ũhoro wa Thimo 17:11. Thimo 17:11. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thimo 17 ĩroiga atĩrĩrĩ 11. Mũndũ ũrĩa mũũru arongoragia o ũremi,
tondu ucio ni murekio mumanda akarekerio. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Ndi kana ni turanyitanira ariu na arithe witu. Taruga hau 11 uigire 19 okamraini kautu mwendi njugitano nawe mwendi kwagarara watho. Mundu wa gwitugiriria muno kihingo gia gwake mucii ni mwanangiko arecariria. Tiga gwicariria mwanangiko ni tondu wa mwitugirio. Tiga gwicariria mwanangiko ni tondu wa njugitano. Mwendi njugitano nawe mwendi kwagarara watho. Mutumia mwendi njugitano nawe mwendi kwagarara watho. Muthuri mwendi njugitano nawe mwendi kwagarara watho. Mundu wa gwitugiria nie ndi mutheru, nie ndi muthingu muno, ndikitharia undu wa ndagika ithatu ndungiguithia. Mundu wa gwitugiria ni mwanangiko ecaragiria. Mundu wa gwitugiria ni mwanangiko ecaragiria. Ngai ni atuiguirire tha. Ndukanetie ni tondu wa position ini rio ri. Do not boast because of your position. Ndukanae gwitia kana gwitugiria ni tondu wa position ini rio ri. Winyihirie Ngai. Wiyambararirie Ngai, Ngai uria utacenjagia na Ngai uria utagarurukaga. Ngai witu ni mwega. Hallelujah. Reke tucoke ithomo-ini ritu ria Ezekieli 4:4. Ona ningi atiri ukome na mwena waku wa umotho ucoke uigirire waganu wa nyumba ya Isiraeli. Na riri o ta uria matuku maigana maria ugakoma na mwena ucio ri, uguo noguo ugakua waganu wa andu ayo. Ni wanyita uhoro wa maandiko macio twathoma kuma thiini wa Isaia 30 kwambiriria 1:31 kwambiriria 1 Thimo 3:15 Thimo 17:11 uguo tuthiite uguo nginya 19. Ndika ni wataukwo na maandiko macio mothe ni ndona ni mwandikirwo handi producer witu Muthoni. Ni ukwenda ma highlight. Ni Ngai ni andeithĩtie no ngũrire rĩu tũma highlight tũmandĩke ibuku-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndiũ kana hari ũndũ ũranyita kana ũratua no kwarĩria Ngai andũ mararangia. Ndiũ kana kũrĩ ũndũ ũranyita kana no mahiga ũrakunya. Nĩ ũtigire gũkunya mahiga ona andũ arĩa itigũgĩthira handũ tigana na mahiga mene. Atakĩrĩ we wambĩte mahiga. Bwana asifiwe sana. Taruga Ezekieli 4:4. Uruge hani. Okay, Ezekieli 5:5. Uigire thĩinĩ wa karaini ga gatano. Ezekieli ndakwĩra uruge Ezekieli 4. Tuigire Ezekieli 5. Ikorwo ĩrĩ reference Ezekieli 5:5. Na maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, ningĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ, ha ũhoro wa Jerusalemu rĩ, nĩ kũiga ndĩrĩigĩte o gatagatĩ ka ndũrĩrĩ, ona ngatũma rĩrigicĩrio nĩ mabũrũri. Ndiũĩ kana nĩ mũramenya twĩ gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya twĩ gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya Ngai nĩ atũmĩte tũrigicĩrio nĩ aira aingĩ. Na aira acio aingĩ amwe ao nĩo mũragana nao. Aira acio aingĩ nĩo maratũma mũingĩrie ngai cia kũngĩ kĩgongona-inĩ. Ndakwĩra tũrũge haha chapter 4 tũke na haha chapter 5.
verse 5. Tareke gucokerere. Ningĩ Mwathani Jehova oigĩte ũũ, ha ũhoro wa Jerusalemu rĩ, nĩ kũiga ndĩrĩigĩte o gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ, ona ngatũma rĩrigicĩrio nĩ mabũrũri. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ ũrigicĩirio nĩ aira aingĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya nĩ ũrigicĩirio nĩ mabũrũri maingĩ gĩthire. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya we wĩte rĩtwa rĩaku nĩ ũrigicĩirio nĩ mabũrũri maingĩ, na ũigĩtwo gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ nĩgetha itagũkorwo na imenya ũhonokio waku ũrĩa ũtarire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũrũge haha tũthiĩ mbere kana twambe tutige kũgĩa na reference nyingĩ ta tũingĩra mũgwanja. Bwana asifiwe sana. Etagwo Jehova. Tathikĩrĩria ũigue Ezekieli 7:5. Na nĩkĩo ngwĩraga ndũkegerekanie na niĩ tondũ nĩ reference ici ciothe ikoragwo mũtwe, na ndingĩhota gũcenjia ũrĩa njigĩtwo nĩ Ngai, na ngera Ngai nĩ thengia. Tathikĩrĩria ũigue ũhoro wa ũru ũroka. Mwathani Jehova oigĩte ũũ, atĩrĩrĩ, harĩ ũru ũroka na ndũtigithĩrie, na ndũtigithĩrie. Nĩ ũkũhota kũũrĩra ũru ũyũ ũroka na ndũtigithĩrie mũrũ wa ithe witũ? Mwathani Jehova oigĩte ũũ, atĩrĩrĩ, harĩ ũru ũroka na ndũtigithĩrie. Nĩ harĩ na ũru ũroka na ndũtigithĩrie. Tũthome raini ingĩ kana twambe tũkinye hau, andũ a Ngai twendacigana. Tuingĩre kĩrĩkanĩro kĩerũ. Gũkũ thĩ kũrĩ mũtino, na ngwĩciria reference icio ciothe nĩ cianyita. Na nĩ mwacinyita wega. Na ngwĩciria nĩ mwateithĩka. Hallelujah. Teke tũthome laini ya 5 tondũ ĩno nĩ gũtũcokia na kũrĩa thutha hanini. Laini ya 5 ya Ezekieli 4 nĩ gũtũcokia thutha kũndũ kũraihu mũno, na nĩ tũgũcoka tondũ wendi witũ nĩ kwenda kũmenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Teke tũthome 5 itũrore kana rũciũ Ngai atwĩtĩkĩrie rĩ nĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama na ibuku rĩa Ndari. Nĩ gũkorwo nĩ nduĩte atĩ ũkome ũguo matukũ 390. Ũhoro wa toro igwĩrĩ nĩ tũgũtuĩria, namo matukũ macio nĩmo ũtuĩrĩirwo ma gũkua waganu wa andũ a nyũmba ya Isiraeli. Nĩ ndĩrathiĩ magathani mwana witũ. Agona kwĩ hĩndĩ ikinyagĩrĩrwo nĩ ta kĩũndũ. Matukũ macio mangĩingĩha mũno mũtwe rĩ, Wanjiru witũ wage kũmaruta rĩ, ũiguaga ta ũrarĩo nĩ mũtwe mwena ũyũ. Nĩ kĩrĩa kĩnditũhagĩra mũno nĩ maandĩko thĩinĩ wa mũtwe. Nĩ kĩrĩgwo na ngenda kũmaruta. Rĩu haha ona ngwenda kũruta mangĩ 3. Ndacoka ndona nĩ tũtengerire mũno nĩma. Kei tũthiĩ kahora. No na githĩ mũtiakĩnyita maandĩko macio mothe, tondũ me YouTube-inĩ nĩ ũgũcokera kahora. Na ũgĩcokera rĩ, oya karamu na ibuku rĩaku wandĩke. No haha mwĩtĩkĩre tũgacoka na harĩa ndamwĩra. Hallelujah. Ningĩ ndĩ fresh mũno na ndĩna thayũ mũingĩ wa Mwathani. Niĩ thayũ wa Ngai nĩ ndagĩire naguo, rekei ndĩmwĩre, na gĩkeno gĩa gũtungata Ngai ũrĩa ndũraga ndĩriragĩria itarĩ kĩoho-inĩ kĩa ũndũ ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana.
tondu ndikoiga nĩ mũndũ mũkore waheire ũndeheire itunda ndingĩrĩire. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũtĩithia Ngai wakwa ũrĩa nyendete. Niĩ nawe tũnyitane tũteithie Ngai wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na maũndũ nĩ maingĩ mũgũthoma tondũ ndirĩ muohe meciria na ndirĩ muohe nĩ watho. Na ndikwenda gũteng'era mũno, tareke twambe tũheo puro mwemwe nyambe ngunde tũmaĩ. Mũthoni tatwĩkĩre puro mwemwe tu nĩgetha nyambe ngunde tũmaĩ tondũ ihenya rĩu nĩma nĩndetĩkia nĩ ihenya, nĩndaigua rĩa ndeng'erio nani. We mwega mwĩroreri wa Theophilus TV o hamwe na mũrata wa Ngai TV. Mwathani Ngai witũ aheo goci. Afilipi 4:6 yugaga ũũ: tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, no rĩrĩ menyithagiai Ngai maũndũ marĩa mwendaga, mũkĩmũhoyaga na mũkĩmũthaithaga o hamwe na kũmũcokeria ngatho. Na nĩkĩo niĩ Jetha na niĩ Salomo wa Mbui turagwĩtĩra mahoya ma o mweri marĩa magakorwo tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ tũrĩ. Nayo theme ya mahoya macio ĩgakorwo deliverance kana ũkũri. Mahoya maya magatongorio nĩ Bishop John Gĩthire gũkũ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church mwena wa Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Karibuni sana mũnyitanĩre hamwe na ithuĩ. Amen. Ucio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Ndakugeithia we mwĩrori wa Theophilus TV o hamwe na mũrata wa Ngai TV. Gĩkũnyita ũgeni niĩ Pastor Tito wa Bethi o hamwe na Bishop John Gĩthire mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 kũrĩa tũrĩ kũrehagĩra tabarĩra ya nguru Ngai-inĩ ũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tũmenye kiugo kĩa Ngai na njĩra ya wariĩ, ũmenye na ũgĩe na ũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Karibu sana. Swakiambo neokete ni tugatherio niwe ikone okete ndangĩetĩkĩrire kũgagwo twarega ũtheri tũkaonokio nĩkĩ ũtheri mwega mana ũkengi nduma ĩhathira ĩtamaũnĩ mwerera mũtigathiĩ kĩrĩrio. Wĩ mwega mwĩroreri wa Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV. Nĩ tũragwĩtĩra mahoya ma Friday mweri 2 mweri wa 5 marĩa mokaga o mweri kiumia kĩa mbere gũkũ kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngai akũrathime ũgĩũka. Na mahoya macio mambagĩrĩria kuma thinacara cia rũcinĩ o ũrĩa mũthenya ũrathiĩ, na ithuĩ ta timu ya mathaithana nĩ tũgakorwo tũrĩ kuo, nĩ twakũnyita ũgeni na Ngai witũ akũrathime. Amen. Thimu ya mũthenya ũcio nĩ ũkũri na mahoya. Ngai arokũrathima. Amen. Agimana ciana no mũikarĩte o nginya mũkĩre kĩnogamĩte. Mwathani agocwo. Ngai witũ anenehe. Amen. Tũrũgamĩte haha tũrĩ atumia a gĩkundi kĩa mathaithana a kanitha-inĩ ũyũ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus, na tũrenda kũmwĩtĩra mahoya marĩa makoragwo gũkũ kanitha-inĩ witũ Mother Church o mweri na magakorwo gũkũ mweri wa 5 mweri 2, na nĩ mahoya ma deliverance. Ngai aromũrathima mũgĩũka. Amen. Mahoya macio magatongorio nĩ ndungata ya Ngai twendete mũno
Archbishop John Githire nituramunyita ũgeni ohora mũndũ arĩ mũthenya ũcio mũndũ o wothe ekaribu arĩ mũthuri arĩ mũtumia arĩ mwanake kana mũirĩtu ona ciana nini Ngai wa mũrathime mũgĩũka kanitha ũcio witũ wa Njatha-inĩ Ngomongo wĩ itũra rĩa Marũrũi mwĩ karibu mũgĩũka plus ningĩ no wĩrore TV ya Theophilus kana mũrata wa Ngai mũthenya ũcio wa ũtakahota gũka Ngai wa mũrathime mũkĩharĩria gũka na kwĩrorera. Karibuni sana mũrathimwo nĩ Ngai mũgĩũka. No muikarite oginya mukire minogamite yukaituru Adaigende arwaru mũrimũ wĩtagwo ika oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gĩatũragio nĩ mahoya oya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru magathũkia maũndũ mũndũ akeyũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru rwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo iga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire
tũraithũrana nginya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. No mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yukai tũrũthiĩ angĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma atĩ ndarĩka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho ciatuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.